Kuja na mke wangu Reverend Joy Benson na nigwenda oke amugeithie nini jui ni akenete muno nigukorwe mutumia wakwa nini jui we ni mukenu gukorwe mutumia wakwa nini jui ni mukenu ni tondu koroti ni ndimuhikitie uri ongia muhikirie ndangire bishop na matingiro acera na koro uri muhikitie aruta githinjiro matingirathi nake riu ni na koro aruta wira wa matatu matingirathi nake tondu matingigaya na gite kia dereva no wira witu tondu ni ugayanikaga nikio mutumia wa bishop haria ndirathi ageka atia koro ti wakwa angiboekete na ni angererorera riu ni angikarite gwake oguo etere muthuru ake magithinjiro kana matatu ire kana ku kotini ugehikiro nungi president wa bururi uri ko tondu wa guku ni mukuru muno. Kwa hivyo let us appreciate Reverend Joy akiwasalimia.